Sidano Kakiona maroti maiganu Newega moke tuonane Makenjira Joshua Kamudhama Ekonyore Limunyaka nyoto wa gukora Ogwa Mzee wa Kiswahili uangalie kamera. Kuna kuangalia nyuma. Kuna kuangalia nyuma. Kwale muthenya wa Jumapili Kiana niwe ande kinyokwo Haya. Geonere kiria kiganago Gitainuka kaya na rugamo Kirambosko gito Angelina Oya manyaka na nienjoy ngita Othie tuka mane ngereikeno Mundu mwende agiriro njira Noma sana. Joy Amaiko. Rakinyira. Egitete gitana mokwanjo Osko amachari anakoti Tugekinya Gugoko kwa inoro Tokorio etwetarairwo tambathi Na twakinya Mawia kenjera Iweka wega Joshua Kamudhamaki No menye na mane wangenia Ikiuma na iria Ndagwĩthereria Na twakinya twakenire muno tondu kwareire twathako heri wao akagia tatawa gutiari tawa Ugerie. Ndaũrirwo kisi nĩ mũirĩtu ona ikairia kenama enagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩire gũciarwo wega Tukiinuka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga rũgwĩti Wanjeri nĩ tũmũtinagie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithuothe Ĩnjĩtagwo Kamudhamaki na hamwe rĩndĩ Bacara Njĩtagwo Kamudhamaki na hamwe rĩndĩ Bacara ciakwa ciĩmagoro kĩhũragwo na cireko nĩ nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩiguaga ikie Andũ anjarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga Injeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Injeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Mamakijoji Noma sana. Katoinero ne Bacara. Akorwo